metha ite na ibandiko cia kumenereria kuongererwo kwa marihi ma wegemia wa nduthi na ngari cia taxi tauni-ini ya Limuru. Atwarithia ya bodaboda ni matharirie mihango yo kui tauni-ini no kwa ihinda ria mathaa manini magitabania mururungano wa thayo. Arurungani aya magikinya wabici-ini cia munini wa kamishna wa kaunti ya Kiambu mwena ucio wa Limuru magiteta kwaga gukuruhanio mucemani-ini wa kuheana mawoni mauria mangenda kurihaga marihi ma parking. Maciana mabandiko mekiritwo koguo twaroka rucini guthoma tuona mekiritwo ati tucoke kuriha 400. Uwe niguo turenda guthie kuria gwa kanjo tukinye kuo tumenye gitumi gia kia mauga turihage ciringi 400. Andu aingi haha itu ni hacura angiona twandikitwo nduthi tugatara 300 ucoke wongere 400 mau mao tukona tutingihota na hindi ciothe muona undu ukai tondu wabici ira ni yanyu nitumihingurite tire mundu turi twaingata kuria please mugoka tukaraniria. Oho magikaya kunyamario ni maabitha ungania wa igoti ya kaunti ino aria moyaga mahaki kuma kuri o niguo kumarekera mehia maria mangikorwo mamanyitite namo. Hata kama tunaona kazi yenye wanatufanyia at least hatuwezi kuwa na shida tukwambia tutoe hata 400 kama watu wanatufanyia kazi nzuri, lakini saizi hata hatuoni matokeo. Tunatoa pesa hizo za kanjo, tunalipa kanjo, lakini zinaenda na mtu mmoja. Siku nyingine hapa walinishika wakaniandikia ati 1500 natoa wapi? Na hata siku moja kufikisha 300 ni goli. Kwambatirio kwa marihi maya gugitanywo kuhutia nginyagia wegemia wa ngari cia taxi kwambĩrĩria tarĩki 1 mweri turorete ũndũ ũmwe na wegemia wa ngari cia ũkui wa mũingĩ cia andũ 14. Marĩhi-inĩ merũ atwarithia a nduthi marĩrĩhaga ciringi 400 arĩa taxi makĩrĩha ciringi 2000 na arĩa matatũ magĩtanywo kũrĩha marĩhi ma igũrũ gũkĩra ũguo. Handũ-inĩ ha Kameme TV, Njĩta Kamau wa Mwangi.